Mutino weliro dole jaba. Kuona mutino wa aruto ere gotherario ni maero ine. Oroga metie mihango yothe ya mathomo thukuruini wa kothi cia moko wa Michuki Technical College. Aruto aya marathiete kuhurwo bicharuini ruru na mari mihango ine yao umwe wa warati droka kinyete mahiga dere ine cia ruwe ruru na akiori oragaririe kumuhonokia marathererio hamwe. Tunyitetwo ni kieha kinene muno. Negotiwo ni arutwo wenzetu ni turamendete muno twina kieha muno muno mwanake ka kothia probing mwidi ka kothia secretary mwanake oni kiabu mwidi kone siaya arutwo acia ria marari gikundi marari drumo ine no riria mutino ucio urahanikire na maratherario ni mai kianda kia drumo ya karuga na thi irahora mari imona ithano na twire tutwire twire tutatu riu dani marera na nacio ange ana mabe makire magire airetu maragerire airetu mariere umwanake umwe arari thutha na ke Dani arari mbere marakiria airetu ria mbere muiretu ucio ange ugwitwo Helenie tondu nguire arekirite ni ramugiragia muno gutagwika ati gwikia kuguru mbere aramua kuruga niguo Dani amugucie aruga aratereza ihiga-ini riria na hau ha gutereza Dani aramua kumugira niguo amugucie iguru hako mugira ni ho haragi haratumire Dani agwe maini tondu pressure ya mai maria na urito wa muiretu ucio niguo uratumire mahane ta muiretu agucia mwanake na theini aruto aruna ao ogwata muige wa itura ni uraitikire kumetha no matiga na kugia na umithyo mihango eria irokeirwo muthenya wa umuthi murutani munene thukuruini oyo John Ndirango neiketie ihoya kuri thirikari itikire gwaka ndaraca drumo-ini ino ya karuga kuona ni handu hathaka muno undu uria ugucagiriria arutwo guka kuhurira mbica haha no ndaraca iyo no iteithiririe guthaitira mitino kuhanika drumo-ini ino ugataraca andu makahugirwo mbica ho na makrosa cross ti mbeca nyingi no ni mamaintain gacinari andu maria enjoyaga mubunge wa Kangema Muturi Kigano uria wikinyiria drumo-ini ino ni anyitire riendekithia ria murutani ucio baru ati drumo ino ni kiguciririo kia agendi na kuga ni akwaraniria na minister wa ugendi Najib Balala amukigina gia CDF gitietikiritio gutumira mbeca na maundu ma ugendi guciria no uthire makiria milioni 5 kana milioni 10 tuhote gwaka ndaraca handu hega hena platform na hacoke hethwo gacira gago karavini ino mukuru uguka kuma barabara arutwo thukuru-ini uyu ni moritio metheme guthiaga kuhuranagira mbica drumo-ini ino amu mwaka muhituku murutwo ngi umwe no akwireire ruwi-ini ruru akihurwo mbica na kuona drumo ino ya karuga ni kiguciririo kia atari thirikari ikihoyo gwitikira gwaka ndaraca handu haha na nigetha arutwo aria moka kuhuragirwo mbica magakoragwo mioyo yao itari hatika-ini wake igwa kamo hwa gunyira niguo ngururirie na ngutherie tondu gaka ni kanyaka ohoro kuma metumi ndigimaguru retwa riakwa ni Sera Wabui wa Mwangi.